Ota aciari aingĩ riria Grace Wanjala aheirwo mwana wake wa kairitu atuire etereire muthenya uria mwana wake agatumuka kiugo kia mbere. Miaka 2.5 thutha ucio aratariria atungirwo ni kimako kumenya ati mwana wake ari na thina na to wa kwaria ende nginyagia kuigwa. Watu walipoanza kusema huyu mtoto wako anaweza kuwa ana shida ya kusikia, nilikuwa na uzito sana na nikashindwa kukubali. Mpaka sasa nimekubali, lakini sijakubali bado. Naona ni kama siku moja ataamka tu aongee. Rugano otaruru rukiheano ni Lawrence Kerito ona gutuika we eciragia thina wa mwana wake wambiriirie thutha-ini. Menyire ndaiguaga oria mwana akuraga, tutire twaigua akiaria ati uguo turaraniria, no tutieciragia aciarirwo guo, no ngahagithire o kaundu agite oti ucio wa kuigua. Aciari aya eri manyitithanitio ni thina umwe wa gucariria ciana ciao njira cia kugacirithia muturire. Wa mbere ari githomo, nditi ya gucariria ciana ici thukuru ikigwetwo gukorwo ari kibarua kirito. Hizo zingine ni shule za malazi, boarding school, nazo ni mbali, na mimi kama mzazi kuachilia mtoto wangu mdogo aende kwa shule ya malazi na ni ana shida ya kusikia na kuongea, ni kuna uzito moyoni. Umwe wa morito makurera mwana uri na wathe wa kuigwa ni ati no muhaka aciari oro ndumwe na andu angi thiini wa family methomithie kuhuthira ruthiomi rwa ciiko, na kuri aciari ta aya aria ciana ciao iri thukuru kuiguithania riria marateithiriria ciana ici wira wa thukuru ni undu murito. Niwe uturutaga uria thoma cukuru agokaga tufundithia, na riu na njira iyo twathoma agathoma agatwira uria rauga na ciiko, na ithuĩ tukacokia tukandika agathoma tondu ni akiwe guthoma acokia na ciiko. Tondu ndoi sign language na mwana wake ni ari cukuru oka amwira ni njagirirwo gwika homework ino, na this time especially no ya CBC mwana kamwira twagirirwo guthondeka bag, nyina areciria magirwo gukua bucket. Gikundi giki kia lugha ishara gikoretwo gigiteithiriria aciari kurehe hamwe ciana ici, no ona kuri oguo aciari aya ni muritie thirikari kugacirithia githomo hamwe na motungata mangi kuri andu aria makoragwo na mawathe kaingi monaga magitigirirwo. Tungeomba na kuwe na institutions zenye zinakuwa affordable kusomesha wale wazazi wanaweza taka kujifundisha lugha ya ishara ili kuwasiliana na watoto wao vyema. Tarutha ici twina challenge nene muno, tondu ciana ici ni irarikia grade 6 junior high marathiko, ni mari na arimu. Thirikari ni cukuru cigana menacio cia kurora ciana ta ici. Thutha wa kwitikira ta aciari mari na ciana ciri na wathe wa kuigwa na gutacukia makinya maria magiriire, riu mwaro ni kuri thirikari gutigirira ati gutire kimwe kia ihoto cia ciana ici ciagararwo. Handu-ini ha Kameme TV kuma Nairobi, njitagwo Ngina wa Wanduro.